Oriri mwatuka urumwe-ini wa gitaro kia Mount Kenya wonekete gwicora. Atongoria amwe a mwaho wa Kenya Kwanza ni mateanirie miario ya kumbugwa kiama gia bururi mwaria wa Gema. Makiuga riri ni ihinda ria wira no ti ria gubanga ndama cia muhaka wa 2027. Twakinya hindi ya ni haturathie ni undu wa giuteti-ri ndereti ri ni kagea wendi wakwa ni umuthi ingienda tukurie kiama kia UDA gitwikira kiama kia ANC gutire wira ucio munene turutire Wanjiku wa ucoka guthii ningi kwanja kumwira uhoro wa ciama koguo to me kiama thiini wa Kĩrĩma is not a priority. Tutire na option Mount Kenya no nginyagia tunginyitana na no nginya tungitwarana turi kindu kimwe. Mubunge wa Nyeri Duncan Mathenge oretie munini wa president Rigathi wa Gachagua gutiga bara na atongoria athure a Kĩrĩma kuona riria agakunjirwo ngundi na kwambirwo njata ni ang'ethaniri yake atongoria aya nio makamuteithura. Riria we akagia haro yake nitakana kahi karia gathiaga ruru gatinda gagikaya woingare andu makimenyera riria ngare yokire ri ona getana gutire mundu ekire atia gutire mundu aumirire no athie bara-ini ino arauga kuri no atwikanie kiriti giki kia nduma arauga arona haria kabere atari na mbutu ya ita. Nyine ndirenda kuhoya muno mundu ugwitwo president na munini wake metikire kunanira njung'wa na nigetha kugie na thayo thiini wa bururi nigetha tuhote gutwarithia uthii wa na mbere na njira ya naihenya. Oho atongoria maugite njatukano ya atongoria guku bururi-ini ni icungagiriria Wanjiku kwaga tabarira cia ukuria magiikia ritana ria urumwe guothe bururi-ini. Ni ndirenda deputy president tuthi na mbere tukimuririkanagia ati ni deputy president of the Republic of Kenya. Umuthi ri ari na haro na atongoria aingi muno kuma Kĩrĩma. Atongoria aya ni mateteire ikinya ria president Ruto ria kurehe atongoria amwe a mung'ethaniro thirikari-ini makiuga ni ikinya ria ihuirwo ni ugi wa mutongoria uraikia maitho gabere. Tua riria riratumire president atue matua magukinya hau hagwita Raila Odinga oke ateithiririe ni itua ritangiaririka umuthi uyu. Nyine ndirenda kuhoya muno mundu ugwitwo president na munini wake metikire kunanira njung'wa na nigetha kugie na thayo thiini wa bururi nigetha tuhote gutwarithia uthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Boy.